Uria ciuria ni tukorwo kana tukorwo tukio kanya kanene muno makiria agukorwo tugicokia ciuria ciothe iria wina cio we ona no uhure nginya thimu by the way nigetha ukorwo kiuria undu wothe wana kugitira hinya uhoro igimira matira-ini ya indo kana ringi we muciari waku ari na indo na ndumenyaga uria gwathire mundu uria ehokeire ona mutimi mumenyaga ni ahoririe thimu na tukorwo tukiurania hau by the way kungithia atia no mbere nene wakiri karibu sana. Asante Maina, uhoro waku ni mwega muno makiria oya no da twaka bururi ndi ngwirораgira muno na ngona ni unyiteire mwaro wega. Thank you. Yes, wega muno turegaine wiki thiru actually ukoretwo atia? Ni ngoretwo wega to gukiruta wira. Oya nyaga tageje mwiroreri nigetha tuingire thini wa mwiroreri wa Kameme TV o haria uri ndakunyita ugeni na ndakugeithia nigetha tutuike a gutirithania gukinyukania ikinya gwa ikinya na kunorana tondu mundu mugi nake ri ndakiragwo ni mutare. Oya thank you. Wakiri wonekaga ku muno? Tukoragwo kuria Bruce House 8th floor. Na bado no online tukoragwo ungitwetha Macharia Gaithoni Murigo Advocate ni ukuona our website na no make nginya appointment na no kuona details citu Macharia Gaithoni Murigo Advocate. Thank you. Nigetha tondu ti maundu mothe tungihota gukihinyia haha na nigetha mundu no agigwethe uthu ni tugukorwo tugicokia ciuria igire ithatu na umuthi tugukorwo tugithie na mbere uhoro wigie watho wa ugai na kiumia kihitukite ni twariririe maundu maya muno makiria na tugikorwo tukiaria uhoro wigie trustee na andu aria mehokagirwo indo ici na nigetha maira mate on behalf ya agai na ngwiciria no tugeka recap kanini na iguru rigie uria trust yo ingikanjwo ni twakorwo tugikiuga uria ingikinya mwisho ni twari maundu macio mothe na no twende ona ugitwire he handu ahutia ndakirigwo atiriri trust uyu uri yangithi Mombatha na indo cie Nairobi tumwethage tutiramuona kungithia atia? No tukienda gucokia maitho na thutha hanini muthenya wa kiumia kihetuku ni twariririe uhoro wa trustee na trustee tukiuga ni murugamiriri uria ucaguragwo ni mwene indo na ajagia kuramata indo no ajie kuramata indo mwene ekuo kana atari kuo uguo ni kuga hindi iria wathondeka trust kana wakorwo na mutaratara ucio wa indo iria ciaku cingiramatwo mundu uria wa appoint ta trustee ni ajagia wira wona document ira twerire niyo trusted kana constitution ya trust yarikia guthondekwo riu ni undu woguo ri ugagikora mundu gwitwo trustee mahinya na uruti wira wake wajagia kuruta wira hindi iria document ira na tukiuga atiriri igoti no ri intervene na tukiheana instance iria igoti ringihota ku intervene wa mbere tugire hindi iria mundu gwitwo trustee akiruka makinya na mitaratara yake igoti ni rikumweheria kana hindi iria trustee aga gwika maundu kuringana na uria endekithitio ona igoti no rimweherie na tukiuga trustee wira wake ni uriku wira wa trustee ri ni kuramata indo on behalf ya andu aria twetire beneficiary agai beneficiary aya ri maumaga ku beneficiary aya ri makoragwo mekiritwo hau kana marehetwo hamwe ni mundu gwitwo mundu uria uraki set up the trust trust ni kindu githondekagwo na githondekagwo ni mwene indo na githungu niwe wetagwo settler niwe ura set niwe urathondeka niwe uroka na mutaratara ucio wothe wa trust riria athondeka ri ni egukorwo na andu aria andikite tario beneficiary riu acio ri ni andu aria magakorwo nio matanyitwo kuteithika na indo ciake in case either eho kana ndari ho tugire maisha ma trust majagia hindi iria yakorwo registered no ungirwa kindu ta will yajagia kuhuthika hindi iria mundu akua wi muoyo will yaku ndugiga ati andu ni maregaya na wi muoyo no trust uruti wira wayo wajagia kuhuthika hindi iria yakorwo registered na tukiuga mundu gwitwo trustee ni mundu wihokekeire ni mundu wihokekete na ni mundu uraruta wira kuringana na uiguithania wake kana uria makiumiranitie ngoro na mundu uria urathondeka trust iria na tukiuga in some instance mundu urathondeka ri no wecagure tari we trustee no uririkane riu ona agithondekaga
maundu maria mothe arikaga egubuata kuringana na watho uria wathondekirwo wa trust na niyo trust deed. Ukirirugie mundu uria uraramata indo ici no gire nginya ciana no ciramatirwo ni umwe wacio to no tugere giki mwana kimwe ni gikuru ni gikinyitie miaka ya kuramata indo na ni kiehokerwo indo ici on behalf ya ciana iria ingi no ni tuigwite cases nyingi wakiri uraigwa mundu niwe wehokeirwo indo cia murwanyi cia ario anyina no niwe witeithagia nacio na ngũcia huno igire na ndiwe neta process iyo iguthie wate tondu ciana ici tikinyitie miaka ya kibande na ona ingi no ikorwo itari no menyo muingi wa indo ici hau hangithia atia na no macoke go claim ati no weteithirie na indo ici miaka ĩrĩa tutari na umenyo ni tukwenda utucokerie. Thengio na kimwe kia indo iria tukwaririo muthi ni trust ya mugunda. Tondu mugunda muci niguo koraga hena issue ya mundu utakinyitie capacity kana mundu utakinyirite ikiro cia gukorwo ni araramata kindu kiu on his behalf kana on her behalf. Tukiuga atiriri undu ucio no uhoteke ni undu wa maundu meri. Wa mbere ringi mundu uyu ri ni murwaru meciria kana ndangihota kwirugamira ye mwenyewe. Wa keri mundu ni munini ndakinyitie miaka 18 na ndari na document iria cirabatarika nigetha ahote kuramata indo citari ciake. Riu ri in that instance mundu ni appointagwo kana mundu uri okinyitie gikiro kana miaka ri ni arugamagirira mundu uyu utakinyitie miaka o ginyagia hindi iria agakinyia. Na angikorwo mundu uri urathondeka trust niwe twitire settler ni umwe wa andu aria arenda mateithike matikinyitie miaka hari document ino twaririe horo wayo ni ekwandika mundu uyu uri agateithika ri akanjia guteithika ri tondu koraga akorwo ringi ararugamirwo tondu ni munini hindi iria agakinyia miaka ni akaheo kanya ga kwirugamirira. Akorwo ararugamirwo tondu ringi ni murwaru kana ena conditions tangituma ahote kwirugamirira hindi ria condition iyo igathira na angikorwo ndigathira ri egutura arugamirirwo ni uramurugamirira. He kiuria woria na igoti ni one of the responsibility ya mundu gwitwo trustee. One, no twarie uhoro wa ithatu. Ya mbere ni kindu gitagwo good faith. Arute wira na atari maundu aretigeria. Ya keri no nginya eke kindu gitagwo prudence. Arute wira na wigiririki. Ya gatatu no nginya aheane account na akorwo na report kana na akorwo na wira wa maundu maria areka. Uguo angikorwo andu aria merigirire guteithika ni makoka kumenya mundu uyu wacaguritwo aramata indo kana arugamirire indo he ungumania ekire. No mamutware igoti-ini acokie ciuria na igoti ringikona nima ni ahititie from his pocket ni agacokeria andu aria magirire guteithika. Niguo eragwo agikorwo mundu gwitwo trustee ni ekire ungumania uria ungituma beneficiary mage kindu kiao no ena responsibility ya kuma indemnify na githungu itagwo indemnify ni ta kumacokeria indo iria magirire gukorwo nacio ni undu wa kwaga kuigiririka gwake. Thank you akiri. Riu turi hau horo-ini wigie migunda na ni wega tondu wahutia hau ni watheri kiwatho ni ati ugikorwo mundu netongire na indo cia babanyu ndirenda ukiuga thoguo tondu no ti terminology njuru ni tweragwo tari mumenya gwathie wi thoguo thegu eko. Koguo agikorwo mundu ni tongire na indo cia thoguo kiu ni gikuyu kiria kiagiriru wakiriga no muthie igoti-ini na mundu ucio no abindo acoke mondo na nigetha akorwo akiriha hathara iyo. Wakiri handu hangi ni twaritie uria trust iyo ingikorwo igithira no tanakinya uhoro wigie uria irathira ri ni tuge mundu munane araramata mugunda on behalf ya ciana ici tikinyitie miaka 18 ko gwitire na maybe no gwikirirwo nganja uhoro wigie hinya wa gutua matua imundu agiukauge mugunda ucio ni akwendia ri tondu wenia no garingi ni kuramata na niona fata mugunda ucio no wendio no ciana iria aramatira mugunda uyu ri ringi itikinyitie miaka yake bare koguo ningiuga ni kwenda ciendio ri gwiciria kiwatho gwiciria ndakinyite gukura gitua matua makinya ni mundu atakinyitie miaka 18 hau hangithia atia.
kana no wendio na with whose authority? Responsibility ya mundu gwitwo tukereria trust ino ya wigi mugunda no yuke na njira igiri. Njira ya mbere ni iria itagwo express, ikauga we ni wacagurwo urugamirire mugunda uyu on behalf ya andu aya. Iwe gitagwo implied, hatire mundu ugucagurite no by virtue ya circumstance tuge ri we kwanyu ri niwe munene kana niwe ukinyitie ikero cia kurugamira aya angiri matire no hoti. Ona angĩkorwo hatirĩ mũndũ wa gũcagũra rĩ, by implication, by conduct kana maũndũ marĩa ũreka rĩ, wĩna kanya ga kũmarũgamĩrĩra. Haya, he kĩũria woria about maũndũ marĩa angĩkorwo ũreka kĩndũ on behalf, na ũngĩrora title iria mũndũ itarĩ yaku nĩ yandĩkagwo Kamau Njoroge holding as a trustee of. Nĩguo ikamenyekaga kĩndũ gĩkĩ rĩ, we rĩ ti gĩaku no ũranyitĩrĩra nigetha gigateithia mundu urio unyitirire on behalf. Riu angikorwo mundu ndakinyitie ikiro ri na ringi wacagurirwo ni igoti ri, he bata wethe permission ya igoti ku depart kana gwika maundu mugaru no ria kungikorwo gutanyitwo. Tondu ciana ri citire na capacity ya guthi igoti ri kuregana nawe unless cirugamirirwo ni mundu ungi. Eta murata wao mathi igoti-ini ma challenge decision iri ureka. Iyo ni first option. Angikorwo matigũkorwo makinyitie ikiro, hindi ria magakinyia ikiro na mamenye mehia maria kana wehia uria wekire mena chance ya guthi igoti-ini go challenge. Ako ni mundu wendeirie ri no ma revoke. Ako ni mundu wendeirie na ndwa mahire kindu ri no merie igoti rigutindikiririe kumanengera kiria gikiao. Uguo ri kindu kia bata twagirie kumenya ni ati mundu uretwo trustee hatire hindi agirire gwika maundu atekukuruhania andu aria ararugamagira. No ndu umwe na ni wa bata muno ni agirire gukorwo mahinda me mothe akiuria kana akira andu aria ararugamira undu aria areka nigetha magakorwo mena kuiganira. Angikorwo ndamerire kana ndamoririe kana ndama involvire mena chance ya kurega maundu macio areka. Na riu ungirwa tokorwo ni undu wigie ciana, for instance cira watho uria urugamirire ciana ri ni uheaga ciana a chance ya kuga uria marenda, right to be heard na the best wishes kana kiria mangienda nikio ki. Riu angikorwo ndwamoririe mena right ya kwi express mauge ithuiri tungienda o no kana ithuiri o no nduratukenia. Angikorwo ndwamerire kiria wekire ri igoti no rikigarure na no we no urutwo position iria ya mundu gwitwo trust. Tugire igoti ri na hinya wa kwa point na kuruta mundu gwitwo trust. Wakiri ndira to an example ya ciana toro na niwe kaga toro twari horo wigie ugai maybe wa migunda muno kana uhoro yurugamiriri wa mugunda. Tukimure ko horo wigie ciana ndio haha tungiugo ni ugututariria tondu hena riri hena ndu marugamagirirwo indo wewe murata tamaina kihumori ni urona mayangai mundu uyu rarugamira indo cia andu aya wega no ciana ni nini itire na hinya wa kuga atiriri mundu ndareka uria kwagirire no inyuĩ mwi hau ni murona tondu maundu macio ni makoretwo magithie na mbere. Mundu ni aheirwo ramati wa indo no tondu ciana ici itire iragia no kuoku no menyo muingi ri maundu magetwara we ta mundu third party ri maybe no handu guteithia ruciana we handu ungeingirira no menye one thing ni ati nduramenya indo ici trust ino uria iguaneirwo na uramati uria mundu ahetwo nduramenya to document yo we ndukire na hinya wayo na maybe ona ciana ici tioi tondu itiakiro itio nirio then that party ri he handu angiukira hau nigetha agirie guteithia gukombora ciana ici. Ungirora horo-ini waigie indo igoti rimwe ni rigiragiriria go shield agreement kana witikanirio ria winaguo na kuma interference ya third parties. Ni undu wa riri no ukore hena andu amwe mekaga ni undu wa gukorwo mundu ena ngoro njega agateithia ni undu wa ngoro njega. Hena amwe ma interferega ni undu wa wiru na muku na hena amwe mangienda gukorwo involved tondu ni marenda o meteithie.
Uguo kindu kia mbere angikorwo no wende guteithia na ni urona mundu uyu ndararuta wira wega, kindu kia mbere wagirire ku establish igoti ni ritaga kindu gitagwo locus. Tuge riri mundu watigitwo aramate indo ici ri ni ta brother ya ciana ici, ni brother, ni mundu witanitio na ciana ici. No umenye ciana ici ri cina uncle, cina auntie, cina andu aya angi, andu aria mena uhusiano nao. Riu kindu kia no nginya to mundu o wothe igoti ringitikira o mundu o wothe agakoragwo na chance ya kugiria maundu mekike. Tungiki open that gap ri o mundu o wothe o weciria ugathie gwetha kaundu kamaigirira. Uguo igoti ni ri limit. Aikono wende guteithia no nginya we establish kindu gitagwo locus kana urugamu waku mwega ri kuringana na andu aria urarugamira ni uriku. Either ni we related kana no nginya ukorwo na ka relationship na andu aya urenda kuruirira nigetha igoti rikuigwa, otherwise igoti ritigakuigwa. Na wona wakorwo wina iyo relationship igoti ni rigakuhe chance ya guguthikiriria nigetha uria urarehe ri ni karwa kana hena uma kana hatire na uma. Hena ndu ngwenda tucokio hanini na ninde tutaririe no ni ngwendaga ututhathaurire makiria tondu ha hena trust na hena will. Na thini wa trust no nginya kuge na maandiko ma kwandikaniro. Na na tuge maybe wagatirire will itikaga effect gikuyoka. He mundu gutigita will no ari muoyo no ne ehokera mundu akura mataido ici ari omwe then ya pass tugutwarithia ndeto ici atia will the will no go take effect immediately in nullify maundu megie trust no kana hau hathia gatia. Undu uria twagirire kumenya no ukorwo na will no ukorwo na trust. No will yajagia kuruta wira waku. Ona ikono appointed mundu eta trustee kana executor. Hari will twaragia horo wa executor na administrator. No riu ri hari uramati wa trust twaragia horo wa trustee, mundu uria wihokeirwo. Ni ta trust ni kwihoka mundu. Riu trustee ni mundu uria wihokekete kurugama kanya kau. Riu aikoro hena will na trust. Will tuga ikaruta wira mundu uria ehera. Kana muoyo wa will wajagia muoyo wa muthondeki hoyo ni mumiumbi ni mumumbi. No trust yajagia kuruta wira ya thondekwo na muoyo wa trust wajagia hindi iria yakorwo registered. Uguo ni taku hindi iria yakorwo registered ni yajia no property iria wina cio no transfer kuri trust na maundu mothe no wike kuri trust ona wi muoyo. No riu ukuite ndungihota unless urenda go transfer indo iria wina cio kuri andu aria ukenda ma benefit. Akorwo ni will no transfer wa mbere tugire atiri guthondeka will gutigiragia mundu kuramata indo ciake uria angienda. No thondeke will umuthi wandike indo ciaku uria ukenda cigayo riria wakua no utanakua ri wiricukwo na indo icio ciothe ri either transfer andu ka beneficiary yaku kana uciendie. Na hatire kindu gikugirireirie ku deal nacio o uria ungienda cie will. No akorwo cie thiini wa trust maundu maria ungika ri maragavanwo ni trust. Indo iria ci haria trust ndungicitua tari ciaku. Tondu hena watho wathondekire uria urakubind kuringana uria indo icio ciagirire kuthondekwo na ciagirire kuramatwo. Na tondu will ino woigaru go take effect thutha wa mundu muramatirwo mundu okwihokanire indo ici ri ni arikia kuhuruka. Hena kindu hena indo igire iratongoria andu haha. Hena trust uyu uhetwo wira na hena will. Tondu icio ucio ni maundu meri, tondu macio ni maundu meri tofauti. Ni maundu meri tofauti. Na haha ri maybe andu makoretwo makiuga atiri nditigana mundu koguo ri will it take effect immediately? No menye ni registertwo. Will trust no jire ni register. Ni registergo. Then ni process ire kuikurumirirwo angikorwo ciana kana maybe kimwana kimwe kia murorero wa indo
nikeuga riu will ni rute wira ni tutige na horo wi trust hindingi ne nginya tuthie kuria twa register twa process iyo guthie atia undu wigi andu aria maragairwo indo thiini wa will matikoragwo na uge wa kiria mekuona mundu uria wina uge ni uria urathondeka uguo aria maratigwo ri ni gutigirwo matigagirwo indo gutigirwo uria mekuga kiria mekuoya kira kingituma igoti ni watho ni witikiritie mundu athie igoti-ini angikorwo ndunaiganio kana kiria waneo ri nona ti kiiganu etagwo inadequate provision waheo kanyamu kanini gukira uria ringi ungitanya kana uria ungihoka uguthie igoti-ini nona wathie igoti-ini ri nduguthie kuga ati will ni njuru tondu ndunaheo kindu gia kuigana uguthie kuhoya igoti kuringana na indo iria citigitwo ni mukui ri rione kiria ringi kunengera no ti kuga ati will ni njuru kana ti njega uguo ri hindi iria mukui akua athondekete will andu aria matigwo matikoragwo na say kiria mekuoya thiini wa will moyaga kiria matigeirwo akon ni thiini wa trust beneficiary moyaga kiria mahetwo na nitugire mukui no wekire conditions iria angenda cihuthike aiko ringi ni urenda go challenge uhoti wake wa guthondeka trust kana uhoti wake wa gukuhe kindu kuringana na uria akuhete no waheane mitaratara iria ngende ihuthike trustee no adreithie process ya will go take effect mukwiru ni mundu utigire indo ici ni eherire ni athire keumo no watigite indo ici iramatwo mundu uri utigirwo aramate indo ici ri uga will gisia will na hinya kuri this trust I don't know ciothe cina hinya tondu ni gukuringana kiria kirarongorerio tondu trustee will ndari na uhoti wa go control will tondu will yajagia kuruta wira mukui akua tondu no korwo trustee yo no tiwe executor wa will na korwo ni weri haha ara trustee haria ni executor uguo no nginya afuate makinya maria magiria kiwatho akorwo hena will akorwo ni trustee ri no nginya aingire wabici ya trustee arute wira kuringana uria trust itikirite na watho itikirite uguo angikorwo either way ndararuta wira kuringana na watho ucio tondu hena akorwo ni succession hena watho uria indo icio ciagire gufuatwo akorwo ni trust hena watho wa trust uria trust yagirire kuruta wira tondu ndrona hano wikora ina scenario terire wakiri tondu nje mathina macio mamurehagirwo ndrona wina scenario wina trustee na wina executor au ni hodira tumenye no ugu carry the day tondu haha muthi mwena indo ni athire ni atutigira trustee na ni atutigira executor urio wa will na tugithiaga na mbere nawe murori no twaririe na ndikana ndetoro yana gukora no ni ukoraga riu onao ndika no mambie kugera na ngima mairanage riu ni raici riu trustee yaku riu ndikire na wira trustee no riu ni athira hinya riu ni executor oiga riu ni ndenda kunengera ciana ici ndo ciacio hau atia ne hau ni honde na no wina hinya iguru ria uria ungi na niki watho giki na nikio igwa galane friend bakomena ciokio ria ciothe okay twariko tukira Facebook ama TV Kenya kule kwa X kama TV Kenya thini wa Facebook akoni maina keumo na tugakwarania ni kwenda na no tugitwa cira kiuri githe gikorwo wina kio njariria na ni gukorwo gigucokeria na tukirero hau na yagurikania ni gukunegereria besha thedi mang'otore kwitukira thimo yaku ni *283# star 283# gatagati ga ciringi 79 ndakwirwo cagure box imwe hau hari icio ithathatu na nigetha ngunegererie mbeca twari horo wigi *283# gatagati ga ciringi 79 cagura box imwe hari icio ithathatu na nigetha ngorwo ngikunegereria mbeca tukiinekereria ikereka riri ndacokia ngatho ni nyume mitambo-ini mundu ta buda wa mai kule muna wa Elbagon Elijah Kimani wa Kadra wikule Murang'a mundu gwitwo Kijo Elias wikule Debes na mundu gwitwo Jerry wa Wainaina from Karakato ni Karagatha andu aingi muno makiria aria maragitwirorera na ndakuria no ukorwo ugiikia kiuria giaku ro giothe hau iguru rigie maundu megie uramati na ugai wa indo wakiri kwa nata gwicokero kidogo na ni ukindekera ni tondu wa ndeto iyo no riu ri we nwe warehe horo wigie executor na trust
na trustee nä tondå hä woiga tondå igatä to nginya korwo må ndå å rä a å rarutithia wä ra will atä nä o trustee no makorwo marä andå erä tofauti andå aya erä tondå rä no makinye handå mende kå gera na ngimarä then nä ka process karä gå tå ngä hå thä ra tondå menye trustee rä onokorwo nä irio ndararä hwo rä arä na ka percentage ga kå rani wabici na no amenya andå no andå mundu no akorwo ringi hau no aragika maundu make agaki benefit makiria nake mundu uria executor wa will le aroiga ihinda ni ria kinya kuringana na uria ndanengeretwo na uria yandikitwo kwa iru guikara o riu hanginya hena handu hena dispute tondu ugire ukiririkana kiumia githiru tukiarĩrĩria horo wa management ya trust ni tugire igoti no rihote ku intervene and one of the instance tugire igoti ringi intervene ni akorwo hena dispute dispute ira involve extent either undu uria wagirire gwikwo kiria kiagirire gwikwo uria undu ucio wagirire gwikwo na no wagirire gwikwo undu ucio na no wagirire ku benefit na no wagirire guteithika riu wakorwo hena dispute dispute iyo no itwaro igoti-ini na igoti riri ka resolve uririkane uhoro wa trust akoni ta muramatire wa kindu no nginya kindu kiu gitwarwo in the appropriate court kana igoti riria riagirire akoni succession cira bogai gutwarwo igoti-ini ria riogai riu dispute haria dispute riumirira hau niho mundu eguthie orie igoti ri intervene mundu akorwo hena dispute mundu athondeka kindu gitagwo application ugathi igoti-ini ukahoya mahoya no ugakorwo na itumi nicio cietagwo grounds itumi iria urenda igoti ritue kana riage gukuhe mahoya kuringana na uria ungienda wona weka uguo ri igoti ni rigatuithania taro ririkana indo ici ri ti cia trustee na ti cia executor na ti cia administrator ni ciao ni cia mukui kana ni cia settler no wagire guteithika ni beneficiary aria mamuritwo kana aria makiigitwo hau ni mundu ni aya no aramati riu kungikorwo kwina kwaga kuiguana kana kwina dispute igoti ri na hinya wa gutatua dispute iyo na uria tugire igoti no rike ri one we akorwo ringi thina oroka ni undu we waku we mwenyewe ta trustee kana we executor igoti no rikweherie aya akorwo ringi hena mundu uragiririria igoti no riheane order ya atige ku interfere kana atige gukuruhana no uramati wa indo igoti rina right kana rina uhoti wa gutua matua maria mangihotithia wendi woria wathondekire urute wira either through the trust kana through the will thank you muno makiria na gwiciria hau no tobe tutigire hau ugwa na nigetha tuthie horo gie uramatire wa indo cia NGOs na uramatire wa indo cia makanitha tondu iguaga rigi kanitha muna no agura kia handu no agwa maprogoti handu indo ici nicio cirogamagirwo na kana cia gukorwo ikihuthira mutaratara uriku ni tondu on behalf ya maybe ta kanitha riu no menya ni ashirika kana horo gie maundu ma NGOs riu koraga indo ici tureta cietagwo cikona kindu gitagwo perpetual succession kuonania ati hatire hindi organization kana trust yo igathira andu aria mathiraga ni trustee okay mehera magokangi nigetha ni undu wa ikorwo na continuity kana ikorwo na guthie na mbere indo ici ni ta iriku ni ta NGOs non governmental organizations hena makanitha hena community based organization no makorwo na ikundi cia muingi iria cithondeketwo nigetha cihote kuramata indo iria mena cio one of the features cia indo ici ri one cikoragwo ci non profit making ti ati ni cia guthondeka ni cia kuruta wira na cikoragwo cia ingĩ ni cia charity citire make profit no ni cirateithia uhoro wa charity ni uhoro wa guteithiriria utekwenda kurihwo okay no koraga bado no mende gukorwo ni ndu wa wira uria mararuta ri no mende gukorwo na indo ta property iria ci registertwo ritwa-ini ria organization iyo na ni ukoraga ginya ringi a member a organization iyo ona ni maraheana indo hari organization iyo nigetha ihote kuruta wira uria
wira uria yendekithitio riu ugakoraga ciena mandate cia gukorwo ati citirathira andu aria marathira ri ni trustee na riu ri body ta ici no nginya cigakorwo na hena mitaratara iria no nginya cifuate. One, no nginya cikorwo na the founding trustee no nginya makorwo ho, no nginya makorwo na constitution iria rauga uria wira urirutikaga na uria mari thuraga andu the trustees, no nginya ikorwo na uria marionaga a member ao kana andu aria mariteithikaga, no nginya magakorwo na indo iria marakiramata na wona yakorwo registered riu ino ni body corporate. Body corporate ino ni kindu kingihota gutwarwo igoti-ini na no gitware andu igoti-ini noranyita nigetha ihote kwirugamirira kana kuramata indo cia iria cihokeirwo. No nginya ikorwo na ritwa na address, maundu maria mothe maringaine na organization no nginya ikorwo namo, na ni ukoraga bado no nginya ikorwo na kindu gitagwo common seal. Andu ni moyo horo wa seal, no nginya ikorwo na seal. Seal ino ri ino niwe huthikaga akorwo hena decision irekwo ni trust, kuratify kana kuonania itua kana itua riria rioywo ni trust. Tondu aria trustee ri marirutaga wira on behalf, not on their own behalf, on behalf ya the whole trust. Na tugire the main aim ni charitable organization. Uririkane difference ya ino na family trust. Family trust ri ti ati ni no ukorwo na venture irathondeka profit, hatiri kindu kirakugiririria. Na ino ri family trust ti ati ni ya charity. Ino ni ya we ta family kumenye uria ku manage indo ciaku ta family. No ici cia organizations ni nani charitable na ni cia ni nani profit making, citirathondeka faida na ni charitable. Ni cia guteithia gikundi kia. Riu ukoraga akorwo ni ta membership no nginya maheane criteria ya andu aria magikorwo me member na disqualification ya mundu uria ungikorwo member. No riu family trust ino ukuheana hatiri hindi ungihota ku disqualify mwana waku from joining list ya beneficiary. No uheanire maundu maria angika gukorwo ringi ni anyihanyihirwo ni kiria umuigeire kana ringi ni aga kiria umuigeire maundu maria angika. No riu warara ici ingi cia organizations ta kanitha membership no rokora hena maundu ma membership, hena maundu ma ringi family ikundi. Riu ugakora iyo ni imwe ya tofauti iria ingikorwo nao. No uruti wira wa trust no uria hatiri hindi angika we undu ukirukite uria ehokeirwo na no eherio kana no resign na igoti bado no re-intervene. Ugire advantage ya mundu gutwo trustee ni riko wakiri tondu tariu tucoke horo wigi makanitha-ini na horo wigi ni ukoraga ringi makanitha-ini mengi ni kuri thogothogo nyingi muno ciumagire tondu uramati wa indo no goti cia profit no ni ukoraga ni maikanirie ciara maitho muno ni metanirie maundu advantage ya nginya ta makanitha ukorwo magitha trustee igikora iriko ukoraga one ni iteithagiriria gukorwo na kindu gitagwo accountability, legal accountability. Tondu mundu aretwo trust ni uramenya undu uria areka ri ti on their own behalf, ni on behalf ya body iria. Aya two ni iteithagiria gukorwo na continuity ya maundu. Riu tungikiuga Maina niwe mwene niwe kuga niwe alpha na omega, aikorwo we niwe urari murugamiriri kana we niwe urari trustee na maundu maria urekaga in your own capacity, riria ukehera kana riria ugakorwo nduriho the purpose iria urathingataga ni karema kurutika tondu maundu mothe ri urekaga kwe kuringana na we mwenyewe. Uguo ni gukoragwo na kindu gitagwo legal continuity, kuonania ati ona mundu uria agikehera maundu maria areka ri hena backing kana hena watho ni wina mitaratara iria ingituma undu ucio uthie na mbere kurutika. Yake ni tuga ni accountability tondu we ri no urio kiuria
urio weri ni ithu urarugamirira niki giatuma woe makinya maya undo 1 2 3 niki giatuma wike Nona accountability ngiyukaga riri hari process ya gucenjia management wacenjia trustee tondu ndakoragwo ari umwe makoragwo mari ingi riu ungirora in terms ya management running ya iyo organization igakorwo ĩ raithi tondu mundu umwe ri no ecirie gwika maundu kuringana na woni wake mwenyewe no hindi iria decision yathondekwo ni trustee haria othe decision hiyo one ni gukorwo scrutinized no ni guthurimwo wa keri ni decision iringaine na purpose na wendekithia wa tondu every non-government organization ni ikoragwo na kindu gitagwo objective kana ki marenda ku achieve ako ni charity ni amurenda guteithia na mukumateithia atia ugu aiko ni itua riratuo uria muguteithia that group of people area mo identify it hena chance ya kurania ciuria na andu aria angi mugicaguritwo nao nigetha mutue itua riria rikinyirikite ni tugukorwo hau hena tondu hena tukemera ko horigita makanitha turore ugwati wa kwihokera mundu umwe maybe tondu ni tuthikite ahunjia itu muno ni ukora pastor nginya ni hokeirwo kiwanja gia kanitha ki ada ritwa riake uki ni urarugamira maundu mothe ndiu kana hau ni hari turari ya urugetha tuhingure andu itu maitho tondu twihani tondu wao ni tuguka twabe twikirie tucokererie na tuka tugukorwo tukinikiria ndereti ino ya uhoro wigie we wihoka uhoro wigie trustee kana kwihokera andu uramati wa indo ciaku na we ringi mwihokeire mundu kana we mundu ehokeirwo iguru rigie indo cia thoguo ni maundu mariku mayo taiganire namo na ni ha wonaga habatie gukorwo hakiveregenywo na ni atia ungenda wakiria guteithia ni tugicokererie na ngukana mbeca gutukira *283# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe tondu box ici ni thatha tucaguroro imwe tu na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira mbeca box na mbeca *283# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni thatha tucagura imwe bioka ne bia tukinikagiria ndereti ndugathikora hiyo Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubuku hida riria mungenda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV
muthegi wa ruriri. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite weni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni twagicokereria turathi na mbere na gukiarania na wakiri iguru rigie uhoro wigie uramatire wa indo mutaratara ni uriku na iguru rigie ona twari uhoro wigie will muno makiria na uhoro wigie trustee ni tondu macio ni maundu meri makirukanite no ni ati o undu he haria uragira hinya ndiria muku yakire hĩndĩ ya mwene indo arĩ muoyo rĩu mũkuĩ Ethiopia mũkuĩ arĩ muoyo thorĩa ikuire hĩndĩ ya mwene indo arĩ muoyo nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrũmĩrĩrwo igũrũ rĩgiĩ ũiganania wa maũndũ macio mothe. Lakini mbenagĩra mbeca nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 79,000 box nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe mũhotani wa ikereka rĩrĩ aretwo atĩa? Wewe nani? Monica no ngari namba yake arigĩtie na 3 hatirĩ. No ngari? Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Atĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Naikuru. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ no biacara ndutaga ndikĩigĩte nduka ya irio. Iyo ĩ mbia mũno no etateaga. No mũndũ endaga kũmenyerera ndũgakĩrĩe ciothe ũgĩciria ĩ mbia. Kũruta ti gũcokia. Kũruta ti gũcokia. Ni. Rĩu ũgũcagũrĩte box ĩrĩkũ? Nĩ ngũcagũrĩte box 5 Ndekĩra magana makwa merĩ maha 22. Okay. Na ndeyonera ciakwa ciĩ mondo. Cigana? 100. 100 100. Rĩu gaka gatuka gũgacona. Hau gatarĩ andũ marigwo kaĩ ũrutaga mbia kũ? No kũmonia harĩa megũteng'era. Ni. Asante sana. Geithania na ikuru. Na mũrathimwo. Amen. Tugetikana no ngari na ikuru tucokererie Nairobi ni city no ni capital city. Gũkũ ndĩrakwĩra ũtarĩ. Okay. Kendiga maũndũ maingĩ. No nĩ atĩ no nĩyo capital city mũciĩ mũnene wa Kenya. Na tutigithiĩte ũru no gũkũringana na harĩa ũgeikaire. Wakiri? Yes. Ngatũcokererie ũhoro wĩgiĩ mĩramatĩre-inĩ ya indo. No wakira riu haja twari horo akari no mya ninge twahutia rurire ruothe tondu ithuothe a good percentage turi a Cristiano na ne twihokete horo igie ahunjia muno ndinoga andu matikihoke ahunjia no you see ni ukuraga ringi ni kwagĩa na mathina ma mĩramatĩre ya indo gatagatĩ ka pastor na kanitha ni kugĩaga na ngucanio guo karigwo no wagirwo kurwo akiramata na andu ni mehokaga maybe pastor muno kana bishofu yona kana kurigana na uria andu magitanaga kwao na no wihoke fatiri muno wikorwo wi mukatholiki ugwati wa gutiga indo ici rungurwo mati wa mundu kiumbe kana mundu ta pastor tondu niwe watongoria kanitha kana bishofu vis-a-vis uhoro wigie gucagura ta trustee ni uriku undu umwe wa thiini wa bururi wa Kenya ni tuonete guikorwo na kwendekithia gwa gukorwo ati kanitha kana organization ni cirabuata mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩka. Nĩ turonire muthenya thikũ hetũku maũndũ marĩa marekĩka na kũrĩa Western na ciũria ciroririo ũrĩa kanitha ĩyo ĩregistrĩtwo. Tondũ kanitha ta just like any other body hena mawatho marĩa mara govern ũhoro wa kũregister gwa kanitha. Just like a company kana sole proprietorship kana partnership hena watho uria urafuata kana wagire gufuatwo kuri register organization ici tondu kindu kimwe tugire ri organization ici ri ni they are not profit making akoti profit making ri then purpose iria cira serve ri is a charitable purpose kana ni undu wa guteithia ashirika makorwo na nourishment uhoro wa ungai kana uhoro wa witikio riu gakoraga no nginya management kana organization ya kanitha ikorwo i transparent na ikorwo accountable to na ni uri mukuria na ringi ni uri mukuria pastor kana bishop no ri mukumuria no riu angikorwo hena body hena management hena organization iria cithondeketwo kana hena mitaratara iria yagirire urutini wa wira ukoraga then hatire na conflict tado akorwo mwena
mwina mathina ngegude tumaite ndu ino wega na niguthii to non stop no nginya to he andu horo hindi ria gwakorwo mawatho akorwo ni ta non government organizations hena maundu maria no nginya ikinyanirie nigetha ikorwo registered akorwo ni kanitha hena maundu maria no nginya ikinyanirie nigetha ikorwo registered akorwo ni kambuni no nginya hena maundu maria no nginya ikinyanirie na nigetha maundu maya makinyanirio ri registrar either wa cooperatives kana wa kambuni no nginya kiria gigutuma kuhe certificate ya incorporation ni gukorwo aiganiire ati maundu kana makinya maria wagire gukinyukia kiwatho ni ukinyukitie ni undu wa go safeguard muingi na process iria uraruta riu ri angikorwo metaratara no ndigibuatwo ri no nginya hari korwo na conflict ikuma ku one expectation cia andu aria me nacio ya keri management ya assets ya gatatu decision making process na ya kana accountability ya andu na indo iria mo mehokeire tero tuge akorwo for example a charitable organization ina indo no indo icio ciagire kuhuthika guteithia gikundi kina kia andu riria mundu akioera indo icio atwara gwake ri ndarateithia andu ari na hatire na mechanisms ya kumuria ciuria ri no nginya conflict iriumira uguo advantage ya gukorwo na formalize kana gukorwo na maundu mekikite kuringana uria watho ugite ni unyihagia conflict na wanyihia conflict ona riria conflict yaumira ni gukoragwo na chance ya ku resolve conflict iyo tau ni yugite wikio no riu aikoro conflict ni yaumira ugucoka maugite atia no atue matuo maya ni gwekire kana niguo gwekekire aiko tugo gwekekire ri mugakimenya what is the result kana aiko muru ndekire kuringana uria gukiendekithitio ri niki kiagire gufuata na ugire gikorwo uyu trust uyu ni eguthie mugaru na maundu maria muiguanire tondu twigataru horo wigie kanitha maybe ti aguthoreka profit na indo ici wanengerwo uramate ti wambie kuhura biashara nacio ni guteithia andu koguo mundu ucio angithie mugaru na maundu macio wigue ni ambiriria guka na maundu ma gwetha mbeca na indo icio ahetwo ramati no atunyo wigiririki ucio kindu kimwe taugire ri mundu gwetwo trustee ni ahetwo chance ya gukorwo na kindu gitagwo prudence na good faith na ku avoid conflict of interest na ku involve andu aria arakirugamirira aikorwo hena maundu trustee arenda gwikari na kuringana nake ni arona ni maguteithia andu aria ararugamirira ri eke maundu macio in good faith akorwo na prudence kana uigiririki na acoke akire andu aria arugamirire amere twina mbeca cigana ona na tugo ndirona twikio no ni endu wa giki na giki that way ndekurio kiuria no aikorwo areka maundu ma hitho ma thiri atekuinvolve andu aria ararugamirira igotire na chance ya ku interview na tukipirika uhoro wigie ndeto turamurika na tukiari uhoro wigie NGOs na kindu ta kanitha turamurika tondu koguo ona tukira kuga gutikage na nguce no iguaga inegene rikoragwo kuo no kaigua ni kugire ena indo cirabatara kuramatwo no ugakora ringi ona mwena gikundi kia mwena trustee to ucio kugaga no agiro korwo akiamukira directive kuma kuri u ni tondu wahota gukorwo ringi kuri na gikundi kina kiria kiugaga muhunjia nake nerenda kuga ugakora ringi trustee no akiurira hagatagatine kana guthiaga atia kana guthini wa guidance na ukorwo akirwo uria mwerekero arioyaga watho kuma kuri u tondu riu ni muhunjia no njugi atiriri ai ni ukuringana na uria ndona no nyende no na ringi tuma board iria tukuhete andu aya mundu wira arugamirire okorwo ni indo cia kanitha ndina uigiriki wani ati ndita muhunjia ndita bishop ndita reverend goka kumwira hari mwagiro gwika 1 2 3 kana ku altar ndina hinya wako wa gucenjia uria trustee yugite one hari ici non profit making na non governmental organization nitugire decision ire ithondekagwo ni trustee responsibility ya mundu uri utari trustee ni kuheana voice yao kana kuheana woni wao
andå arä a mena final say nä andå arä a mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũramata nĩo trustee. Angĩkorwo one matirĩ bound gwĩka maũndũ mũgarũ wa ũrĩa gwĩtĩkĩranĩirio, akorwo nĩ constitution he ũrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte, matirĩ bound gwĩka kĩrũka ũrĩa metĩkĩrĩtio. Angĩkorwo we nĩ ũrenda kũ-influence decision ĩrĩa ĩkũkorwo made, rĩu nĩ ta ũramera maune watho ũrĩa ũra-govern ũrĩa magĩrĩire kũruta wĩra. No ũkorirwo ũndũ ũrĩa ũramera rĩ nĩ ũringaine na objective kana purpose ya body ĩrĩa ĩkorwo established. Mangĩgĩtua matua mategũbuata ũma, ũigĩrĩrĩki na prudence kana ũgĩ ũrĩa menaguo, ĩyo nĩ ground enough ya kũmaruta karĩ kanya karĩa ga trust. No the guiding kĩrĩa kĩrama guide nĩ wĩtĩkĩrio kana metĩkĩranĩrio marĩa menamo in form of a constitution kana mawatho marĩa mangĩ mathondekete bylaws. Tondũ ũkoraga mathondeka constitution mena other policies iria cirauga atĩ akorwo nĩ investment ĩgwĩkwo ũũ, akorwo nĩ gũcagũra andũ gũgwĩkwo ũũ, akorwo nĩ management ya indo iria menacio gũgwĩkĩka ũũ, akorwo nĩ AGM gũgũthiĩ ũũ, akorwo nĩ kũ-admit members ũũ nĩguo gũgwĩkĩka, akorwo nĩ kũ-expel members ũũ nĩguo gũgwĩkĩka. Ũguo rĩ, beside the constitution hena mawatho marĩa mangĩ mathondekagwo marĩa mara-govern. Rĩu mũndũ gwĩtwo trustee, ĩyo nĩyo constitution yake, ĩyo nĩyo gatiba yake. Angĩgĩkĩrũka ũguo rĩ, ĩyo no oerwo ikinya o rĩothe. Thengi mũno makĩria wakiri, rĩngĩ ndũgĩkĩra kaũndũ ũngĩkĩgweta tũgĩtigana ũmũthĩ kwa hinya wa Nyene no tũgũgĩcemania matukũ mangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na kairĩtu nĩ gagũcoka maybe kuma rũciũ rĩgegũka nĩgetha gagĩtwarithie na mbere wĩra wa ũgai na maũndũ macio mangĩ, na no wega nĩ twatirithania nawe wega, koguo kũnengereria mwaũro nĩgetha ũkĩaria na mwĩrĩ tũkĩnĩkĩrĩria na ũmaririkanie ũrĩa mangĩkuona. Yes, wa mbere ngũcokerie ngatho, nĩ watwarithia wega na ngwĩhoka mwĩroreri na mũthikĩrĩria hatirĩ handũ ona tuogomia ũhoro. Tu nginyie ngeithi, andũ aingĩ nĩ makũgeithĩtie mũno, one of them Joram, my good client, nĩ akũgeithia na akiuga ngũgeithie. Na wa gatatũ nĩ gũgũcokeria ngatho mwĩroreri, na o ta ũrĩa Maina augire mũũgĩ nĩ mũtare. Ndũgakire na kwenda kũmenya. Mũndũ ũrenda kũmenya kana mwendi kagwacĩ nĩ kwenjera. Auga akorwo nĩ ũrenda kũmenya no nginya wethe gĩthima kĩrĩa kĩna ũgĩ ũrĩa ũngĩenda. Ithuĩ no ũtũnyite Macharia Gaitho nĩ Mũrigo Advocates, online wetha website itũ nĩ ũkuona, na niĩ ũngĩenda kũhũrĩra thimũ no ũhũrĩre, thimũ yakwa nĩ 0704 259 382 0704 259 382. No ũngĩkĩhũrĩra ho nĩ ndiranyita ũndũmĩre ka message to rĩngĩ no ngode igoti-inĩ. Thank you, no wega mũno makĩria. Yes. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũgĩa na mũrata ũgwĩtwo learned friend, tondũ nĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmakia haha. Na thengiũ mũno gũkorwo nginya ũkĩrĩ one of us na mũrata witũ, na twagwĩta ndũgĩtwĩraga mũraruta cigana. Thengiũ mũno makĩria. Na tumana wakiri tũkwaragia maũndũ megiĩ ũgai, na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matunyĩirwo gũkũ na ũkaigua nĩ tondũ wa andũ ũrĩa magire nginya kũrora mũndũ ũngĩ maramatĩra indo. Na ndĩkĩo ndatukania ũgai na ũramati wa indo, tondũ wakiri nĩguo atwĩrire. Na kĩrĩa ũraigua ũgwati ũrĩa wĩho, na nĩ njũĩ wakiri nĩ marĩtie ndeto ĩno nginya ũhoro wĩgiĩ thĩna wa kwaga gũkĩgayaga. Nĩ ũiguaga indo ciĩtagwo unclaimed asset, ũkaigua thirikari nĩ ĩroria mũndũ athiĩ arore kana indo ciao nĩcio imwe cia iria itaramenyeka nĩ ciao. Koguo he bata mũno makĩria gũkorwo ũkĩgaya, gũkorwo ũkĩnengera mũndũ angĩkorwo ndũgũta indo icio kũiramata, gũkorwo ũkĩnengera mũndũ airamate na aramate on behalf ya agai na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũkwamba gũthiĩ rũgambi tũtwarithie na mbere twĩnĩkĩrĩrie. Ndina ndagĩka ta 50 ũguo tũgũkorwo tũgĩteithania nawe ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũtarĩ ũranoga, nĩ tondũ wakwa. Na noguo no ũkũririkania ndĩna mbia, na no gũkorwo gĩkũnengereria mbeca icio, na nĩ kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box icio to nĩ ithathatũ ũrabatara gũcagũra oro ĩmwe na nĩ ngũka na mbeca. Kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe na nĩgetha njũke na mbeca.